Miaka na thutha wa kubona kwambia kuruta wira wa thirikari cia kaunti rungu rwa wathani wa utamburukia wa mahinya bururi-ini, nditi na thigithigi ya mathiri maria moereirwo kuma kuri mithubari no ithiete na mbere na guthingithia murutire wa wira wa thirikari cia kaunti. Kaunti ya Naikuru ni imwe wa kaunti iria ithiete na mbere na kugumirwo ni itu riri ria ucenjia wa wathani, na kuria bunge ya kaunti ino ikirire nganja uhuthiri wa muigana wa ciringi bilioni 1.4 na iria ikoretwo ikigathikwo na matina oro mwaka kuma mwaka wa thirikari wa 2014-2015 nginyagia mwaka wa 2020-2021 hari urihi wa thiri wa muigana wa ciringi bilioni 2.6 iria ni thiri wa iria yari mithubari ya Naikuru. Kuringana na riboti ya kamiti ya bunge ya Naikuru ĩgiĩ ũharĩrĩria wa bajeti, kuri na mathiri mamwe makoretwo magicokera miaka-ini ino ona thengia wa magukorwo marihitwo marihi ma kandarathi iria ciarugamirio makiandikwo ta mathiri, wagi wa gutaura gitumi gia kwaga kuriha tabarĩra imwe na iria icokete kwandikwo ta mathiri, ũndũ ũmwe na wandĩki wa ũrĩhi wa tabarĩra imwe cia ũthii wa na mbere ta mathiri, ona thengia wacio gukorwo itakuruhanĩtio harĩ riboti ya mathabu mathuthurie. Mathiri maya mambĩrĩirie tene rĩrĩa kwari uhoro wa municipality na county council, ni hari mathiri ta mau meho na maria mangi manjĩrĩirie kuma 2013 nginya thaa ici hingo ĩrĩa twĩna thirikari ĩno. Koguo he mathiri mau mothe toto thiri ũrĩa wothe wĩho ũrarĩ 2.6 billion, no tukona ni hari hitwo 1.3 billion cigatigara 1.2 billion. Na rĩu thĩinĩ wa budget ni hari maratathi magĩrĩire gũtwarwo bunge. Rimwe rĩ iratathi rĩu nĩ rĩrĩa tũraragia ũhoro warĩo ira, rĩtagwo debt strategy paper. Na debt strategy paper ikoragwo nĩ thirikari ya executive ikoragwo ikihoya mbeca iria ikuhota kuriha nacio mathiri. Kuringana na amwe wa jumbe bunge-ini ya Naikuru, mageria mao magwetha macokio kuma kuri honge rwa wathani ũndũ ũmwe na maratathi ma gwĩkĩra mũkonde gũkorwo kwa mathiri maya makoretwo matarĩ na umithio, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie bunge no kũrũgamia itanya rĩa kũgathĩka kĩgĩna makĩria gĩa kũrĩha mathiri thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa 2021-2022. Na tũtingĩhĩtũkia bajeti tũtahĩtũkĩtie debt strategy paper eno ri turetire ajumbe turamera thina ni utu naguo na turauga atiriri 1 gutire ciringi marendaga milioni 300 ma kindu cia kuriha mathiri mahubukanitio, no arwa mathiri macio kona ni mathiri nginya makuma hiria kwari municipal ya Naivasha ya Naikuru ya Moro, no arie na mundu uria wari chairman wa finance ya Naivasha ri akauga ehe ni twarikirie turumakire okuo umwe ni MC uria twinake one wari chairman. Ni kumana na itua riri riu bunge no yurite speaker wa bunge no kumba kamiti ya mwanya ya guthuthuria ukinyaniru wa mathiri maya, riboti ino igitanywo kuhuthirwo hari guteithiriria urihi wa mathiri maria megukorwo mekiritwo mukonde ni mama. No muhaka thiri ucio uthuthurio na ni turahoire honorable speaker etikire go form committee iria eguthi guthuthuria ndeto icio nigetha tuone uhoro wa ma. Executive irahoete milioni 445 cia kuriha mathiri, no matinahota kurehe document ya kuonania ni acio mararihwo na magĩrĩirwo kurihwo atia. Koguo rĩrĩa mararegire kurehe turona hena ungumania urekwo handu hau. Ni twerie speaker afomu kamite ya ad hoc, uguo ni kuwa kamite mwanya egokona ma MC ta 10 maikare thi twekire ngathĩti ya advert tuge mundu wothe urecireria ati ena kihoto gya gwitia county thirikari ya county mbeca iria tari ariho apie kamite-ini ino. No na kuri uguo bunge no ni itikirite kugathika kigina kia muigana wa ciringi 55 na iri gukorwo igitangikira marihi ma ruhonge rwa KRA iguru ria mabataro mangi ma hinahi. Tutikwenda gutumia biacara thirikari iria itari cio na njira njuru, koguo way forward ad hoc committee nera fomo no bunge riu ni tukahitukia budget to Tuesday niguo tuthi na mbere na kwacira muthi wa kiri kiumia giukite niguo bunge ya Naikuru igakorwo ikiaririria na kuhitukia bajeti ya kaunti ino. Isaac Wahome Gathiti ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina. Mimi Wahome Jambo Kenya mtumishi